Utambia wa hinya wa thitima ni kimwe kia itugĩ cia mũtongoria wa bũrũri cia uthii wa nambere kuria rĩu thirikari yambĩkĩte tabarĩra ya uthondeki wa hinya wa thitima ya Geothermal kaunti-inĩ ya Baringo na iria ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ bengi ya uthii wa nambere gĩtaru-ini kia Africa AFDB. Kuringana na murugamiriri munene wa Bengi ya Africa Development Akinwumi Adesina, ougite ni meharĩrĩirie gũtirithania na thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yarĩkĩrĩra. Akiuga ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria irĩ kĩguni bũrũri wa Kenya kuona nĩ kũnyihia marĩhi ma hinya wa thitima. No economy can operate in darkness. You cannot have a situation where without electricity you will not be able to have small and medium-sized enterprises working. There will not be electricity for hospitals. You will not have industries working. You cannot be competitive. So electricity is the most important thing. Adesina nĩ ongereire kuga tabarĩra ĩno ĩngĩrĩkĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩenderia mabũrũri marĩa maringainie hinya wa thitima kũrĩa orĩtie anyiti itemi honge-inĩ cia ũthondeki na ũtambia wa hinya wa thitima kũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Mwena-inĩ wake minista wa hinya wa thitima na ũrĩa onake arekinyĩtie harĩa tabarĩra ĩno ĩrathiĩ na mbere oigĩte raini 18 cia ũtambia wa thitima na iria irarũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya AFDB nĩ irĩkĩte, akiuga makĩria ma ithima 40 nĩ irĩkĩtie kwenjwo. We want to be the lead, and without you I don't think we'll achieve what we plan to do. Let's walk the talk together, let's walk the challenge together so that we can deliver. Keteo nĩ oigĩte nĩ marĩkĩtie gũtũma gĩkundi kĩa ataaramu wa wĩra wa ũthondeki wa thitima mabũrũri-inĩ ma Ethiopia, Rwanda na Djibouti nĩguo kũĩmathĩra maũgĩ megiĩ ũthondeki wa hinya wa thitima wa Geothermal.